Mheshimiwa James Gakuya, how are you? I'm good. I'm good. Good morning, Wajogo. Good morning. Good morning, sir. Yeah. Karibu sana. Hey, ohoro wa matuko. Matuko ti mathoku. Na buri no thiete wega. Ona ngoro thutiagaga turi mari. Tondu muturire ndukoragwo wi straight. No muhaka kugoro na kwambata, guikuruka. Na andu angi makoro makigerera kundu gwitagwo valleys. Na giona atiriri. Riria angi maratonga. Angi ni maratahwo. Nima. Koguo tutire tukaigana tamago o mwa goko kwina mathina ma tondu mwathani atumbire tuko twithia mathina tugiere namo koguo maria me Kenya tukuhurana namo tutitha mabũrũri ndironire muthenya wa Sunday ni urari na ageni kuria gwaku kanitha-ini marokete gucera ageni marari kuo marokete kuhura andu aitu njeki tondu turai kanitha witagwo Solar Harvester na kanitha ucio ukoretwo tari na gikaro kia nduria kanitha uthia ukamberia kanitha kanini ugakinene ho kagea rumiriri magakinya 2000 magagikorwo space ni nyihire magagicaria handu handanduku tugagithii gukimathairira kugura gacunji kau ka mugunda uguo riu ro tutaga Sunday yes atwakire na munini wa bururi na mbunge angi na MCA na arata yes na ni kwaririo muno uhoro wigie BBI ginya ni he mundu watutariirie turathikagiriria muthenya ungia ati tutigathura president mwaka wa 2022 wa corona ballot ithano tondu BBI iroiga ati president agathurwo bunge ni wonete gaceneni kau onawe uguo arata itu marona Jogwa Njoroge na wega kuga ati andu ni wega gukorwo makiona haraihu na magageria gutanya kiria kirenda gukorwo gikiendekithio na tondu ni hindi andu maraririria nyamu itagwo BBI hatiri watho mwikire no watuika ati ne watuika cemented ati tutigathura president koguo maya no mauri andu marona na makagia na kaguoya tondu Njogu ni ati BBI kirerezo ni aheanite wega uria gite kia prime minister kiagire gukorwo gigithurwo na hindio dia creataga two centers of power ni agireti go create one center of power haria muthamaki wa bururi ari thuragwo ni Wanjiku directly na agakorwo no commander in chief na agacoka agakorwo no thirikari ne yake no ria appointaga cabinet na no we na mahinya ma ko appoint prime minister orakorwo prime minister ucio rikoragwo wa kiama kingi kiria kina uigithino wa bunge na system yo Njogu ndiari na guoya tondu hindi yo nduri handu rakirietira andu center igire na ni wacokeria Wanjiku hinya wake wa guthura giti kiu gitagwo kia presidency tondu nikio giti kiria kina mahinya no riu kwina andu marathiuruka aria BBI riri rathi uguo turakigwa egithie ugakigwa kwina proposal irarehwo riu irorerio Wanjiku ikauga giti kiu gitagwo kia prime minister kira fatara gikirietwo kiti executive koguo na kuga ati gitikina power nikio kirithuraga cabinet koguo na njira nguhitura kurehe mundo wa uhana atiriri Njogu at the president the commander in chief not the head of the government. Head of the government ni cabinet ni mundu to prime minister na hii ona njira cia kumuthura ri hii ni gukorwo igikirwo mihinga ya gukorwo hii president na hinya wa kufuta mundu ucio wira to ria BBI kirerezo yaririirie umuthi koguo ira ikuo umuthi ira yari original ndiri handu yatunyite muthamaki hinya tondu muthamaki ni ari na hinya wa point na no ahote kufuta wira prime minister ucio kana bunge no ino ererwo ni kureho executive niyo itari ramenyeka uria executive ari korwo hana tondu Njogu no gukorwo kwina uritu agikorwo Wanjiku ni tukumutunya mahinya ma guthuraga mundu uria wina hinya uria urathana tuge ati ni bunge ri muthuraga ona ngorwo bunge nderagetirwo power ni Wanjiku sovereignty yagire gukorwo ni Wanjiku urathura direct koguo no guo urokira na niho rona hakigia na guo atiriri twithuraga mundu uria wina hinya thiine wa bunge tutunye Wanjiku mahinya koguo atire hande guo tondu wakiuga atiriri agikorwo iteci ni igiri na prime minister no powerful na arethuragwo ni bunge Wanjiku arigithia guthura ceremonial president ni hondo marakiuga atiriri no tukinya handu tukorwo ati hatire na giti kingi andu makiguithania we no president we no prime minister go ikorwo gutiguthio guikio ballot no iyo ni ikorwo injira itangiteithia mu Kenya tondu na ngoro ni tureherera kabarabara gakuga ati ni turani na bara cia githurano gutiri hindi Njogu twagire guikara thi ha tubange
na muchetha ko boardroom tugi ati twatwira Wanjiku ati Wanjiku ndari na mahinya ma gwithuragira muthamaki leke Wanjiku athuragwo ni majority of Kenyans na nigetha ugakoragwo unajibika kwa Mkenya tondu wathurwo hana hau rugongo uri ajibika kuri let the powers of electing the executive authorities of the country be vested to the Kenyans. Mheshimiwa nirona ta season 2 ya BBI niyo ikurehe ndugamano na ngucanio waririkana andu aya ni maikara thi na mathiuruka bururi-ini wa Kenya na twero ino niyo report ya page 156 ino niyo BBI ningi tucoke twambiririe kuga ati ni turarogota mawoni ningi gucokereria ni urona basi no tuge ni twa wastire mbeca icio cia kuruta report ino ya mbere kwari horo wa Manjogu na niwega kwira Wanjiku rucini kinaganaga haha ni ukuona biu hena kahiu kahithe under the carpet tondu angikorwo biu BBI ino turathiuruka riu tukiraga andu riu ni hao andu moigaga matiri maheo copies cia BBI 1 iyo yari kiererezo itiri cia makinyira na no wana mundu gwitwo former prime minister akiuga ati by March orocio ni gukorwo thirite wa guthiuruka na ni muhitukene mahinda uhoro wa kuruta document icio ni muhitukene mahinda ungiwa Wanjiku ni ahitukwo ni mahinda atia na nduna muheirio wa muihurira akiria ambe hune mafuku aya aretia nduru wa munengera ucoke umwire ni muhitukene mahinda ati urenda by March uhoro ucio hingwo ucoke uge BBI no retwo ino committee ya BBI uge ati to muhake thiuruke 47 counties mundu uria wina legal powers cia guthie kuria Wanjiku kiuria no mundu ucio witagwo commission iyo yathurirwo ino erongererwo mahinda no ateti wira ucio mararuta umuthi ti wira mwega tondu wathikiriria Njugu uraigwa magavana makiruga mathini wa platform makauga ni mekwenda mathondekerwo third tier iretwo regional government na no ame proposal yale ho haria mbere ino BBI kiererezo itanoka igicefwo ndikarehe uteti ikiherio ndigicoka icini kwa ringi no igutuma BBI ino egwe to mwakisho no nginya wakane na ningi number 2 BBI no Wanjiku kumurasimisha tondu muthiru ire ha Njugu na niho turona na ni kwari horo wama kiria kahithe ni ati andu marakohenania na Wanjiku waiga tene Wanjiku waiga ati executive prime minister no urendeka no ni game ibangitwo nigetha andu masinikinya muyo hau na no ikarehe ndugamano koguo maundu maria mangirehe ndugamano na matari thini wa BBI 1 ni magire gutiganwo namo na ni magire kurekwo Wanjiku eari we mwene no tukumutindikiriria kia hinya koguo ndera kuga atiriri ino BBI tu irathiuruko tha ici ina secret ina hidden agenda na nikio urona atiriri kwina andu matarabatarania angikuru BBI ne nyamu etwo building bridges ugacoka ugakora mundu ta governor mungi moretwo Ngiru ni ararehe bara akauga ati andu ng'ania matigatonya micemanio-ini ino kai kuria Kenya nuthu na Kenya ri ihuru aikorwo ni kindu kia ngwataniro imwe niki kingigiria andu matonyane gugathio Mombasa micemanio ino ya BBI aikorwo BBI ni ya Kenyans urada kugiria kuhana tari ya timu ng'ania BBI na nge timu tia tupate person niki mugayo kanio ucio nduratwara mathabu mega ma a Kenya angikorwo tu na kiroto kigima andu a Kenya magire kuoneka makiaria kiugo kimwe no tutie kuhana ta turenda ku create at wedge tugukorwo BBI ino ni ang'ania na nio maras be hit na ang'ania tiayo ucio ni wira wa kugania Kenya na hau no harire ndogomano mundu gutwo Njugu koguo ngauga akorwo biu twi hamwe na twi kimwe ndungiuga BBI ni yaku tondu Raila araugire ni yake na araugire auga kiriuga ni final aikorwo ni final ikiri yake uraturera ndugithio tu utware no mitu watho yes tondu auga we ikiri final Njugu reke ngona tutie gutoro na njira ona tutire gutoro na ngiyo na mukenya rega kwaliria haha tuguthindikanio yes kwina micemanio hariririo ni ndonire Mheshimiwa Raila muthenya wa ira ari kuria mwena wa Kajiado akiguithania njatukano iria iroete mirugamo itiganite thiini wa BBI kuria kaunti ya Kajiado tondu ni kurehariririo mucemanio wa andu a Maathai kuria mwena wa Narok mucemanio wa Meru wa Mount Kenya region ni ungirakikire tiga ni giko kia Mheshimiwa Mzee Moi ni urona ta Central Kenya tatu gutigirirwo gatagati-ini tutekumenya ni naku tondu ithuĩ ni tugayukanite makiria na ni urona ta mucemanio wathi mwena wa Meru to guturehe hamwe kana ni gutugayukania makiria ni ndirakenio muno ni atongoria Meru tondu makinya maria moetwo ni athamaki a Meru ni tofauti na mirugamo ira ikuria kungi
tondu andu amwe maroiga nĩ mekubatara mũthamaki wa bũrũri thĩinĩ wa mũcemanio wa BBI ya kwao, nĩ mekubatara deputy president thĩinĩ wa mĩcemanio ya kwao, na mũndũ wĩtagwo Raila Odinga onake akorwo mũcemanio-inĩ ĩrĩkũ. Koguo they are welcoming the whole team. Acio matiragania. Koguo rĩ, na makoiga atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo rĩmwe magoka amwe matigwo rĩ, no ũrege gwĩkĩka. Koguo mũrũgamo wao nĩ mwega, noguo nĩguo, tondũ ĩyo nĩ kũrehe unity. Angĩkorwo tũrarĩrĩria ũhoro wa building bridges, we need to bring the country together. But we are not supposed to leave the country divided more than it was. Tondu hakire bata ũrĩkũ tuge nĩ ndaca tũraka na ndaca angĩ nĩ maregera ndaca mathiĩ na rũĩ njogu. Koguo nĩ ngoiga njĩra ya kũrehe Kenya hamwe nĩ kũnyitithania ũrũmwe wa Kenya, no tukũgeria gũthondeka atĩ Kenya tarĩ yang'ania. Na statement ĩyo ya mũthamaki angorwo tigathĩti iramuskuti ũgwĩtwo Raila Odinga, ĩyo nĩ statement njũru mũno, kuga atĩ we waiga no waiga, it cannot. Na ndũngĩtũha irio kĩa hinya tũgũkiuga tũtikũrĩa. Yes, na nĩ wega tondũ nĩ ndĩramuonire Kajiado kũnyitithania icunjĩ icio cia ũrĩa arĩa mũndũ ũrĩa manominĩtetio gũtongoria nyamũ ĩgwĩtwo BBI kũu, na ndĩronire maiguithanĩrie na nĩ wega. No ona njĩra ĩrĩa mahũthĩrire ya kũnominate coordinators no njĩra njũru, tondũ marorire mũrũgamo ya mwena ũmwe. We warora wamenya atĩ gũkũ ng'ania nĩwe mwena waku ũkorota. Maũndũ macio nĩ maũndũ dictator na njogu reke ngwĩre ti maũndũ ma gũtwara democracy na mbere. No nĩ mwene ngiraga na nĩ ngwenda kũigua rĩciria rĩaku rĩgiĩ BBI. Nĩ wonaga ta hena difference ya ũrĩa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta akuĩte BBI na ũrĩa Raila arakua BBI, tondũ angĩkorwo basi agĩkuĩte ũrĩa Raila akuĩte twahota gũkorwo tũrĩ andũ hatĩka-inĩ mũno. No niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, mũthamaki tondũ nĩokĩte akaranĩria na rũrĩrĩ rwake kũrĩa Thagana rĩ, ciugo iria atamũkire na kanua gake rĩ, atagĩkorwo kũrĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie ngoro rĩ, niĩ ndonire mũndũ na meciria ma kũroria bũrũri hamwe na kũnyitithania, ona gũtigĩrĩra atĩ andũ ake arĩa metagwo Gĩkũyũ matirĩ nja ya mũbango. Rĩu tiga tũkorirwo atĩ kwĩna andũ angĩ mena vendetta ya mũthemba ũngĩ, na niĩ ndamĩrora ngarigwo kana mũnene arĩ o haha mbara-inĩ ĩno, tondũ niĩ ũrĩa ndĩrona rĩu thaa ici tũgĩthiĩ ndĩrona nĩ ũtiganu na ũrĩa twacirire Thagana, tondũ ũguo tiguo twacirire. Tondũ BBI yagĩrĩire gũkorwo ĩtũrehera unity, no rĩu ũngĩrora it's like we are more divided, na tũrorete gũtuĩka more divided. Na nyamũ ĩno harĩa ĩkũrora rĩ, ndĩngĩrarĩ na yes na no, no rĩu njogu ĩkũrora yes na no. To kwĩ indo igũcinikwo thĩinĩ wa nyamũ ĩno tũkũrega. Yes, na twarega ti mũndũ tũgũkararia tondũ tũtiĩtĩkĩra kũrĩa kĩrĩa mũndũ arenda tũrĩa kĩa hinya. Yes, mũrarĩ mũcemania mbunge na senators a Jubilee tiga ndeto ya Mzee Moi, arau ningĩ secretary general arĩ o thibitarĩ na tũkũmũhoera ahone na hinya. Nĩ ũrona ta Jubilee mwagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ na mũkorwo na mũrũgamo ũmwe, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũgayũkanĩte makĩria gũkĩra ona ũregani wĩ kĩndũ kĩmwe. Jubilee nĩyo ĩna mĩrũgamo ĩtiganĩte ya BBI. Reke ngwĩre Njogu Njoroge gũkorwo kũrĩ kĩndũ gĩkorwo gĩtongoretie nĩ gũkorwo andũ marĩ na kĩndũ gĩtagwo umoja, na rĩrĩa andũ matuĩka nĩ matinĩkaga icunjĩ divided, reke ngwĩre nĩ kũgwa mũgwaga no na nabathi yanyu ĩkoerwo nĩ andũ angĩ. Gũtirĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo na mabatarĩte gũkorwo makiunanĩra njũng'wa ihinda rĩrĩ gũkĩra Jubilee, tondũ Jubilee nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta mũrũgamo wayo, na nĩgetha andũ arĩa metagwo a Kenya arĩa marũgamaga na Jubilee othe rĩ mamenye kũrĩa Jubilee ĩrorete. No Jubilee tarĩu akorwo ĩraruta two faces, atĩ kwĩna signal 1 na signal 2, ũũ umenye ũyũ nĩ kĩama gĩtinangĩku, na ndĩreciria mbere ĩrĩa nene nĩ gũcokereria nyũmba yaku hamwe. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩa bata tiganĩte mũcemanio ũcio ũrakorwo ũgĩtĩra kĩrarĩ na bata gũkĩra mũcemanio ta ũcio. Na nĩ ngũria atĩrĩrĩ, ona ũcio ũngĩ wĩkuo, tondũ studio atarĩ kuo gũkĩrĩ na deputy wake, structure icio ciko cia Jubilee nĩ ciagĩrĩire gũtigĩrĩra mũcemanio kongomano ĩyo nĩ yekwo na andũ nĩ macokanĩria meciria na mathiĩ thĩinĩ wa ballot, angorwo nĩ kũrĩ referendum me kĩongo kĩmwe. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ gũkorwo atĩ mbara tũngĩcũthĩrĩte rĩu ũmũthĩ andũ arĩa othe maraugaga BBI ipite rĩu nĩ mambĩrĩria gũkorwo makiuga ũndũ ũngĩ. No ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ ũrathoma Science of the Time, ũkona Science of the Time cina hidden agenda, ũgakĩona atĩrĩrĩ ũgũgĩtonya ũthiĩ ũkarike rũĩ rũu kana ũthiĩ ũgatonya iria-inĩ rĩu ũtherere, kaba wĩyeheretie ona andũ matherere ũtarĩ ho.
Yes, otherwise agoro kuri hinda rikoretwo ri na bata ni hinda riri gukorwo Jubilee kiaria rugano mugambo umwe na Jubilee no ihota gwika uguo na ngwiraga njugu na ngeuka no itagwo ya kiereweke neno itagwo ya tangatanga. It can be a thing of the past. Tondu no horo wa gwikara na andu akuthi na kwaraniria nao mucii gwaku njugu na ugikorwo na atumia atano no hote ku manage na ikorwo mutumia atumia ere matikohotanaga na ari angi macokaniririe na mwarie rwario rumwe koguo gutiri undu muritu ta ikorwo we niwe mwene mucii na ndireciria atiriri ona munene wa bururi thaa ici angirituhirwo ni gucokereria andu agirio kuhe ngundu iru munini wake amwire we na kiama ngeria gucokereria andu hamwe amuhe ngundu iru maundu macio ni mekuhoteka no tandu gutiri mundu ungiambiri gucokereria andu hatari ngundu iru ya muthamaki na muthamaki niwe patirinda ni tukuona ta tukimwanda maini koguo tutigika uguo until riria we mwenyewe hena that goodwill na hena green light na ndireciria riria kora kinyita tujua agitana munene ni araheanite green light na ngwiciria riciria riu riake ritiagire gukua. It is very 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 important ihinda riri rinache haria turi riria tuhote guthikinya riu ringi no riu ndona ta bara tari kuneneha makiria especially riu miario ni umirite ati wa kahinda ga thikũ 14 iguka deputy president agirirwo ni gukorwo akieheria thutha wa wabici yake gukorwo crime scene kana ekinae kuingira kuona gũgatuĩka ati ni kurekagwo uici wa gikiro kia iguru makiria na riu iyo ni bara ingi yambikite na ikarehe thoni nyingi muno ona ngucanio thiini wa ruhonge rwa wathani presidency thiini wa bururi wa Kenya. Bererera ni ngetua kuga ni wega tutigire hongere citagwo investigation of authorities tondu ririkana njogu wega atiriri mikora ndiri hindi iriaga na mikora rero ni regithie kwendia kinya computer State House koguo agiko State House mundu neguthie agakonerwo kuu agatwara rori ya computer na igacoka igakinya kuona ekoima na mundu agakorwo ndari nduru akona gutiri maundu tutangiona bururi uyu koguo ngwenda kuga atiriri no tugerie gukorwo tukirelate mundu gwitwo Acheza na urata wao na deputy president no urata ucio reke ngwire ndwagire gutuika ni urata wa kuhithira obici uru koguo ngenda kuga atiriri angikorwo mundu gwitwo Acheza niguo kinyire mahinda akinyitanira na arunake methini wa obici ya deputy president magituika ati ni mekuhithira obici iyo gukonia andu o riria obici iyo mundu muge gwika due diligence agire kumenya ndikaga procurement tondu gutiri procurement ya indo cietagwo micinga ingikirwo State House na gutiri ingikirwo kwa deputy president tondu it's only dod andu defense acio ni maruta wira ucio koguo ri ona mukono onake ni mundu utambite gwika due diligence amenye makinya maria magire gukinyo na mathaya maya turi kurigana na ngahi iria ciho cia nyamu ni ngiuga atiriri Kinoti na timu yaku rutai wira murute ndoro yothe mumigirire metha iguru na mundu wothe uhutanitie na ndoro oirwo makinya na ndimwire nie no gukorwo maundu ma mothe ri deputy president amoy tondu maundu no mekagirwo gwaku office na njogu ndui ona gwaku nyumba no mekwo na ndui aikorwo State House nyamu ni itwaragwo na muthamaki wa buri ndoi na ni kuru gwake gutiri maundu matangikika behind you koguo ngiuga uturie wikwo na nduka thaa ici tira cia kwamba gwikiria mundu mahiga onau taru ndungikiria deputy president mahiga ati uge tondu no tondu akiri mundu onake na obici huthagirwo ni andu leke mundu wothe uri hutanitie na ndeto ino akue mutharaba wake na agikorwo kakiri kindu ndorwe kuonania ati we mwenyewe deputy president ni ahusikanire na maundu maya onake ndari guru ya watho. Yes. No ni uronire atongoria nginya Charity Ngilu na mageikia mugambo makiria ni undu maroiga atiri ona angikorwo ndeto ni rekeka na kuringana na atwiria mundu matiacekirwo mokire maingirite lift-ini ya VIP ngorofa yake ri nginya rutia wira matikinyaga makihituka gwa PA makihituka gwa secretary nginya boardroom ndrona ndeto yoteraikia mundu gwitwo deputy president atikaini mundu ukite nginya haria thiini makiria undu wa mbere ndakwira atiriri kuri urata no urata wa deputy president dando aria metagwo Alice tau tocio gwitwo Acheza no korwo giteoria mo andu acio magire ko kurutira wa gwikanya mucitagwo uchunguzi wa andu magitonya ni undu wa giteo tau njoguro kengure gwe kundu tangicikwo andu ni moyo we murata wa munene wa bururi uyu na njogu gikorwo tha ici wathii kwi munene andu ni moyo uyu oka kwi munene koguo na mirango ni kuhingurirwo to ni njogu oneka koguo na lift ino ri mundu gitwo Acheza kuoneka murata wa munene
koguo ndungĩberia gũtuĩka atĩ wambere kũgiria mũrata wa mũnene athi kũguthia koguo marĩtwa nĩmo mahũthagĩrwo na njĩra njũru na marĩtwa nĩ mahũthĩkaga ũru tondũ rĩtwa rĩa Njogu no rĩhũthĩka na njĩra njũru angĩkorwo intention yake yuma na meciria moru koguo mũndũ ũrĩa ũthũkĩtie maũndũ maya ingĩtua kuga nĩ mũndũ ũcio ũrahũthĩra ũrata na gĩko ũcio ũrahaka ndoro ya ũrata na kwĩ maobici mangĩ mũngĩhũthĩra mũthiĩ mũgeke conning no mũtigagerie gũtuĩka atĩ ũrata waku nĩguo ũrathiĩ kũhũthĩra gũthiĩ gwĩka gũkonia andũ thĩinĩ wa obici ya deputy president. I can tell you Njogu atĩ is totally bad. It's totally bad and it impacts it very badly. Nĩ mĩtugo mĩũru kwanja angĩkorwo mũthamaki wa deputy president ndoi maũndũ maya nĩ kũmũkuithia ndigiri. It is very unfortunate. No ndurona ta deputy president nake ta akuaga mĩrigo ĩtarĩ yake na he handũ atwaragwo haceke-inĩ onokorwo we ndarĩ na mahĩtia innocent no mbica ĩkaumenge rĩrĩa mũndũ amenya nĩ njĩkĩte kaũndũ akaguthũkaga kũrĩ we na akanjia kuga nĩ tũrakũnyita mbaru 2022 we nĩwe tũgathura nĩgetha rĩrĩa agoka kũgĩrwo akoiga atĩ ndiragĩrwo nĩ ũndũ waku atige gũkorwo akĩ-accommodate ona angĩkorwo nĩ arenda support ya kila mũndũ atige accommodate andũ arĩa megũcoka monanie ta akoragwo akĩgitĩra aungumania na nĩ ũkuona ona mheshimiwa Waititũ he kahinda aguthũranĩte nake mũno na agĩcoka kũgĩrwo gwatuĩka nĩ siasa ndĩrona nginya Echesa we mwenyewe ekũrĩa gwa CID it's all politics mũndũ ũthiĩte nginya Poland kuona andũ aya. It's very true Njogu na ngwĩciria nĩkĩo ndakwĩra ũrata nĩ problem tondũ mũrata waku Njogu ta rĩu Njogu ingĩigua wĩ mũhutie rĩ nyambaga ngwĩciria Njogu na ũrĩa ndĩmũĩ rĩ Njogu innocent Njogu kweli no akorwo maũndũ maya maragwetwo rĩu ndahota gũteng'era mbere ya ndarama ngĩtere Njogu no ndika Njogu ũrĩa no Njogu ũrĩa wĩtu maũndũ twangĩ ekaga na kuchinia maji tũtoĩkaine koguo niĩ kĩrĩa ngĩũria deputy president nĩ kwaga gũteng'era kuhe andũ waigua mũndũ nĩ amũrĩkwo reke ihinda rĩu rĩa mbere korwo atĩ rĩa investigation rĩrĩke ũtana support mũndũ anyhow nĩgetha rĩrĩ uchunguzi nĩ ũgũruta ũtheri uge ũhote kuonania mũndũ ũyũ kwaria na ndoro kana ndarĩ ndoro tondũ rĩu rĩ nĩ arĩkoragwo nake agĩkua mĩtharaba na agakuithio ndigiri rĩrĩa wamba warũgama na wagĩa na mũrũgamo wa gũsupport mũndũ ũcio acoka atuĩka nĩ approve ena ndoro ĩyo na nĩ akuite gĩko kĩu onawe ũkoneka gĩko-inĩ kĩrĩkũ kĩu koguo it's advisable atĩ deputy president ona andũ ũkorwo nĩ aratake agĩte kĩa mbere mũndũ amũrĩkwo onake akamba akareka ũtuĩria wĩkĩte ũrute wĩra na nĩgetha ndoro ĩno atiga kuoneka tarĩ ũrakua ndoro na mũgongo wake. Ndironire wagweta ũhoro wĩgiĩ andũ kũmũrĩkwo ndironire ũrĩa warĩ minister wa ũrĩmi mheshimiwa Mwangi Kĩũnjũrĩ nake aroiga andũ maramũrĩkwo kũringana na misimamo atĩ kũhana South Sudan Kenya atĩ woneka ta wĩ mwena wa deputy we nĩwe ũramũrĩkwo makĩria nĩ ũrona ta wĩyathi wa kwĩyaria ũkoretwo ũkĩhotomio na njĩra ya andũ kũmũrĩkwo nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya kĩũteti mheshimiwa. Mũtũ wa mbere reke njuge atĩrĩrĩ maũndũ maya thĩinĩ wa politics Njogu ndũngĩmeheria tondũ politics nĩ gwĩcitũraga na to Kenya koguo rĩ no kũrĩkorwo kwĩna ngunyangano na ngunyangano ĩyo ndĩngĩaga tondũ thĩinĩ wa nyamũ ciĩtagwo system na system ikoragwo ikĩruta wĩra na njĩra nditũ mũno koguo rĩrĩa wonaga Njogu wakĩra kĩroko na mũndũ tonetwo wakĩreke agatunywo bodyguard ciake rĩ haya ikehera ona gũcitigĩte cikuma hatirĩ ĩyo no ngunyangano ũgacoka ũgathiĩ ũgakora yes akorwo ũngĩcũthĩrĩria ũgakora tarĩu na nĩguo kũragio kĩũria kĩrĩa kĩnene magavana tarĩu marĩa mothe makoretwo makinyĩtio magoti-inĩ ma bũrũri wa Kenya na magavana ma Jubilee ũkeyũria atĩrĩrĩ aya makoragwo marĩa ODM rĩ na tũiguaga ngunyangano nyingĩ rĩ kayo matahutagio na watho tondũ gũtirĩ ona ũmwe twanakĩmũrĩkĩrwo tũgakĩrwo ũcio ndagakinya obici koguo ũgakĩroka na ũkeyũria atĩ nawe nĩgĩ ũtetie kana no ũrĩa maũndũ magĩkorwo atĩ nĩ kawaida koguo ngenda kuga niĩ hakwa ngĩnjũria Njogu no njuge ngunyangano itiagĩte na ngunyangano no irathiĩ na mbere no njuge tweherio tondũ thaa ici reke ngwĩre o ũrĩa andũ mangĩendwo maikare njũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩyarĩrĩria kũrĩ andũ okĩra mũthamaki wa bũrũri angĩenda ũndũ andũ nĩ matige kũmwarĩrĩria we nĩgetha ũrĩa angĩkorwo nĩ arenda na ngoro yake rĩ eyarie na kwĩyaria gwake gũtigũtũma andũ mahamũrithwo kana matwarithio ta ng'ombe igĩthimwo na nda kana mbarathi aca ĩyo tiyo njĩra
no ngikorwo ndu ni andu urona matirathie na mirugamere hihi murenda inyui gwiciria ati kumahura iboko niguo kuigua that's not the way bara ona inegena kuthi na mbere kinemehaga na ni hakwa Njogu nguga ni wega tumenye ati tutige gukorwo tukithi na mbere na kana uhoro wa kugayonukana guku Njogu ni kwagire gukinya handu ukinye muthia andu mareho hamwe tondu kugayukana guku twathie na mbere na division yo andu mathie magayukanite biu kuria tukoimire ni kuita mega Njogu tondu nje tukaicoka rikarikiria no ti handu hakorwo na mwago acha na reke ngure nyumba ĩrĩa ĩtagwo Jubilee Njogu tondu wa mbere ngoro kuri handu hena haro ona wakora andu arĩa marahũrwo iboko ti andu ona kuja ni andu a Jubilee hau no bare comment no tukeuria atiriri Njogu ihinda rĩrĩa twina iburi niguo twagire gukorwo tukiurirwo aja ngwiciria tiguo tondu wina iburi niguo wagire gukorwo ati ndungiurirwo na ihinda rĩrĩa wina muti ungiyua tiguo wagire gukorwo kiarirwo ni riua tondu wina muti wina urakwa kiruru wagire gukorwo kiruru kiu gikira guteithia kungoiga atiri mawira maria marutirwo na andu a Jubilee ni mawira manene na mabata magutigirira thirikari ni mamikindira leke no maria matunda ma thirikari no mategugio na ni ngwiciria ni njira ĩrĩa njega tondu marugamirire Wanjiku haria Wanjiku ari na haro ici nyingi tondu cia munene irehetwo administratively na maundu ma oigwo magunyanda no marareho administratively yes na ndironire no irathie na mbere ngunyanga no na ndacirora Kirinyaga na kuo ndo ro korathi gukireha maundu ndironire iguru na kero roiga no arakunywo kunyana guothe ngunyanga no ro kuo no irathie na mbere no njuge atirire ni wega ngunyanga no ikinye muthia tunyitanire ithuothe tuteithiririe muthamaki wa bururi kurikia kahinda gaka atigitie gake aingie iciraniro ciake no ti haro no nene it's unnecessary turare na mheshimiwa Ndindi Nyoro ira hwayo haha factor aikarite haha aroiga ni he kaundu mutindikagwo nako bunge riria ati murerwo mwiragwo ati ni mwaire kura cia rais na ithu tukiia rais wanyu ni kuri ndeto tayo ni wona piu ta hakinyite handu ti theru kuna Jubilee na ni tugwete uria ndeto ino ihana ni urona ti theru kuna Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na Mheshimiwa Ruto magicokia ndugu iria yao bururi ona BBI yo ndingikorwo ikiendekana makiria no kubanga inyu mwahotwo mwi uregani na mwena wa thirikari inyu mwahotwo enda uchukue uria twacokagia andu uria Mheshimiwa Mwai wa Kibaki Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta mari atongoria uregani uhoro wa mane ati wendo uria wari wa kiambiriria no wendo uria warehire Jubilee hamwe na Jubilee ihinda rĩrĩa kinyire haida irauga ne wide up cia maciayo iria o mundu kama karia arakiri na kukabathi gake turatuka wide turatigwo na kiama kiretwo Jubilee wendo ucio korwo no ucoke gitinari Njogu maundu mothe na ire macitu nacio ndungicigua hagikorwo hena kindu gwitwo sincerity andu macoke hamwe reke ngwire hatire ngaiha ungigua ingi tondu andu ni maria na mugambo umwe na ni ngwiciria ona tugiakaga bridge ici turaka ni twake bridge cia Kenya ngima no hatie gukorwo hena kabisha karonania ati gwi kundu turabomora daraca na gwi kungi turaciambatiria tugiciaka na iyo no ndire na ni ndacuthiriria ri ngakiuga atiriri ni ndi na haro na munene na mundu witagwo wa handshake no kwe mahinya mangi turona mundu wa handshake akimahuthira na matire thini wa gatiba tukarigwo ara mahuthira tau tondu ngikorwo tharu ugitwira ati tugwika uria roiga na we woiga ni final tutake ku we thini wa gatiba our constitution does not know you na kone wikaine ni munene wa bururi na ndigwiciria ati munene wa bururi no akundegeretire mahinya matari kuo koguo twakinya handu hangi twakiona riu tugikorwo tuguthie na njigacira kau Njogu twi ndoro-ini gatagati no tuge authoritatively jatukano thiini wa Jubilee ni kihumo ni Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta gukoneka ni ahimbiria angi atiga ari ake nake deputy president amurikwo ati ni harambe cigana ekite thiini wa central kanitha cia central na ni cigana ona ekite gwake muci muthuri akona ta kwi mundu waingirire gwake na kuoya no mutu wa mbere uria ngiuga ni atiriri
hatire handu hagire ukinya guoya wa gwitigira ati hi mundu witagwo naibu wa rais ni acerete gwaku makiria na ni akoretwo anyitanite na andu aku muno makiria tondu ndeciria aikorwo hatiari undu ungi wa gukorwo ati mundu ucio wendo ucio nduri ho ringiri aikorwo no uria twathiaga ri ndeciria atiriri mundu ucio gwitwo Ruto ri gukorwo enyithanitie na ruriri ni kindu kia bata mahinda-ini mothe na makiria tondu gwake ni mucii no guku ni kundu arahoya ki arahoya uraro riu kura arahoya uraro no nginya anyitithanie wega na akorwo na tumiri twega no riu aikorwo naguo ndakoragwo endundu imwe na munene wa bururi hau no haikorwo he thina njogu tondu ni ndiciragia atendo mari ndundu imwe kuu ngagiciria na riria arakiumagara to munene amwirire atangatanga na kuwa kiona mahitia maria mekuwa kamurehera ni ndigiciragia no ko gacira karia tukigeraga no riu gaikorwo hihi handu munene wa bururi arakarite na akona ti wega gwika uguo niho ngwiraga njogu atiriri handu haiboko ri andu kunanira njogu au uguo taru munene taru ni agire ona ndagatukania andu angi kana MC no taru andu aria metagwo a Central Region otheri abunge maria therire akimeta okeheri-ini hau nete deputy president hau amere ni njirira murathi nayo ndirangenia na ni ndakwira atiriri naibu wa rais we no le mureka na thuria ndirakena ngwenda guthie ABCD na ndigwiciria rucio rungi andu me matu no makorwo makiregenyuka no kingoro gitihotanaga njogu koguo no heage ngoro ukaigua biu urakarite piu no kaigua ati kumukania no hurire mundu ngundi no ndureyaria nduramenya kana kiragucina ngoro koguo ngiga miario ni wendinaga maundu na nyumba tari ngwire ndingiharagana aikorwo ni kuri athuri tondu muthuri necokagia andu ake njungwa-ini akamera riu ni mwathie nja na ni mwakorwo riu mwikinyume nawe uguo mureka tiguo wendi wakwa koguo muthamaki ana tondu ni njui ni arona hita andu makinyite handu makamutharau no ngoro cia andu ndigwiciria ni handu iraihanire na munene wa bururi ona hanini ni ngwiciria no kamwe kia magagira nao magakigua atiriri matigikaro heho-ini tondu ni ateti ni megondo ko menyithanitie na handu tondu taru ngiuga ati ndetana gwakwa na ndina harambite o gwenda munene wa bururi ngimukinyira ndagiuka na ndie ndigwita ni nguthi gwita Raila agatuika mugeni gwakwa ni ndigithie nyumba ingi ni nguikara nyumba ya Jubilee na ni nikio ati kwagia maundu no ngorire mathina makwa no ndorire munene wa bururi kana ndorire munini wa bururi tondu hau niho ndina kuu ni mucii gwakwa no horo wigi ngwataniro yake na aratangi ndingigiria tondu we mwene mucii no mucii wambe ukorwo ni muiguithanu ona ageni magiukaga ndo agweta no ndwarire he munene wa bururi kana deputy munene ndirakinyira nikio haho ndaga gukinyira munene ri uyu tondu akiri deputy wake ri riu ucio niwe ngukinyira no hakuhi na no arakinyira na ka office-ini to gake ni karakinyirika ri mathina nditwaraga hau tondu njogu ngukiroria mathina maya makwa ku munene wakwa ti njogu no reke njuri atiriri he kahinda although ni ndona maundu ni macenjetie micemanio-ini he kahinda migue iraikagiririo mutongoria wa bururi na hindi yo ni Central na deputy nake ikarite na karamu no kwandika okira ndaramera akoga ni mdosi wangu no ndaramera mundu ucio muguikeirie migue ucio uguo ri ucio ni mdosi wangu mugwikaga uguo thia ikahora na ukaigua ona aria makoragwo makirwa nake ni moigaga ati mutongoria ararumwo wi hau na nduroka kwaria niki tigukiuga ni mukubangite hamwe ukona hau hetu max twa bara areyambikira kuma kuri mwena uyu ungi reke njuge mutu wa mbere ni ati ona ngorwo ndungihota gukontrol andu atati tondu kanua kao rimwe gatiunagirwo ithigi ni horo wama taru kure taru Moses kuria ndungimugiria ria-ini tondu ndui niki egutamuka arugama haria microphone-ini ahota gutamuka anything gugu kuri andu matari akoga gitumia giki wahikiria wau ati kuri andu koguo ona deputy president akiendaga muno makiria nijui maundu mamwe no mamukorwo mamuhinyiririe kuringana ati ona wageria kwira kugweta kiundu kiu thaika icio nä gä kå iguo no rå cio ndå kå giria kuria kuga å guo no å kaigua rå cio nä agamba koguo na nä guo gå hana no kä rä a ngä enda gwä ciria nä atä ndiä ndigwä ciria ona kuria nä akorwo na å ru må no na må thamaki no ciana nacio nä ikaraga handå cingä kå nyotera må no na itiragå kinyä reka ngå re no ä rikie mahiga no ä rikie mahiga no ndä rakwä ra andå aya othe nä arata må nene na ndä rakwä ra niä tondå nä njikaraga nao hakuhi gå tirä må mbunge ona tha ici angä two nä må nene agå thiä ihenya
tondu manyotagira mweke ucio ukaga koguo reke ngwire mwana reke ngwire ithe angikuga ati ndakinyagira ithe no nyina monanaga ndakinyagira ithe ekurita ona nyina tondu ithe ndarakinyirika no ithe niwe ithe wa ciana no ithe wa mugate koguo ukona ati wendo ucio wa mwana na ithe uraga tondu ndarahota gwikatia kumukinyira no ta muthuri akorirwo agithukumagira ruraya koguo na family Kenya no ni atumaga indo igagiuka mwana uyu egukorwo e nyina tondu ithe agituraga thabari koguo ngauga atiriri andu aya ni njui nyota ya gukorwo magikinyira munene ni iguru muno na hakaga mweke koguo ngiuga onake munene ni tuna tikimwa na tukumwatha no kumwenyeheria muno makiria angitikira tu kugeka kahinda kanini acokanirie andu aya hatiri handu mena haro nake na andu aya othe ri ni andu ma continue na kiugo yake kimwetu no horo thire no ndakamaera ekuraihu ni makuhaniririe tu ni mugucokaniriria andu toria gwacokaniririo Sagana kana urona mucokaniririo ucio nduroka wega ni reke ngwire ni ndingienda handu tugutwo ni administrators must get totally out of this game tondu acio nio maharaganitie giuthi na ngoro kuri andu maturite andu magatuma maundu marituhe ni administrations ni undu wa community ma office mao na nio mahuthika kuhura andu taarifa ko maramahura o ti bururi wa dictatorship bururi no wakinyire kundu gikinya level of democracy na democracy no nginya tumitikire thie na mbere angoro ni gukua tukumiuraga no tucenjirie gatiba ekugio ndungi no angoro gatiba ni retikiria expression freedom of expression jogu ndikuona kiria andu magire gukorwo ati magituika ati administrators ni kwira wao ni kuhanyukania na bunge mubunge na kwa rute wira uria mwigie na we administrator ruta wira waku tondu na ndigwiciria muthamaki wa bururi ati kwi wira akuhete we administrator to wagutindo gitengerania na ateti it's unfair na democracy tumerekereria rute wira tondu tingimiuragira atukima at this stage jogu no tucokirie kiama kimwe tukiuge ni kimwe utire multiparty igekue na freedom iria tu nacio cia kwaria tugicokio hindi ya Moi na nigetha twitikire gutonya kabarabara kau no haria democracy kinyite jogu ni reke ngura no hurire thathi no ni ndigitikira gucoka cuba ati ni njuke ndikaria ni ndiaragia biu tondu ngithurirwo njaririe ndora matari na thauti ri ngakiarire irima ai na ngoro kwaria gwakwa ni thina no ndingieria migambo ya kuruma muthamaki koguo no nginya tunagire kanu ithige na mundu akeria kamenya kiria aroiga koguo ukeria ndukarie ciugo igutuma cia kuhati muthamaki ni symbol ya bururi na njugaga ni symbol ya kuheo gitio ni everybody kuma deputy president ucio munini wake kinya mundu ungi wa gitina tondu ti uhuru uraruma symbol uraruma giti giothe kiho gitio tondu wanjiku thuranite giti kiu na gakiheana koguo ndiga ona ngoro kwina irima ihana atia andu itigocobwo na gwikiria muthamaki wa bururi mihwa kana miario miuru administrator araruta kuhinya uyu wa nginya gwita micemanio nginya BBI andu hatari harathi wega tondu political process igikoretwo gitindikirio ni kiama mutu wa mbere reke njuge atiriri ni nguga ati he andu hena mahitia na mahitia macio njugu taru ni mwenyewe ndimonete taru ni tuthiete kuhingura kiganda kiharia gia KCC na muthamaki wa bururi ndungi imagine tukirwo ati ni protocol ati tutiko receive muthamaki no kaguo mundu akiuga ati ni instruction ya heo ati tutito gaikare thi na muthamaki ni gwitwoka rucio ni ukaja na micemani ya president gikate njogu akorwo ndirakibatarania koguo andu nio mathondekete thina wa nyamu gitwo president house akweyo andu acio marigicire muthamaki wa njohi agatura aca ni ngubutwo wira eherai haha iwe ngoro njogu na ni Nairobi tore na nikuo gwitu aikorwo tutiko ona muthamaki tutikugeithia na moko na twe gwitu na ni wa njohi uratwira na niwe MC tweke atia njogu aikorwo we mucie ndungihota kunya guthaga na muthamaki ndungimuriceive na ni wero wehere biu hau na ni ukubutithia mundu wira maundu makinya hau njogu githite ukirorere ni tondu gugika atia wakinya hau koguo hata gwiciria ati ni gathina kanini he gathina ni turore uria maundu maikarite wathie mwena wa Rift Valley urakora ku ni kuhoreru kwina wira
onakorwo gwitu kuri ona wira ugathie Nyanza metereire uria makero wathie coast ukaigwa ni mahore ikamba itakio kana ni kabomu gagacoka kuripuka kahoreretio no guku central nikuo kwina mbiti kana wira ona uraruteka ndroneka tondu kwina mawira maingi muno Mheshimiwa Uhuru araruta kuri andu a Central Kenya no kiria tuigagirira iguru ni 2022 kai twahitanira wa mbere reke njuge njogu ni horo wa ma akorwo gwe kundu project cirathi na mbere andu a Murang'a andu a Central Province kana Mount Kenya region ni magire ku accept ati project ni ciekuo kwa wingi na thirikari ihinda riri kana miaka ino tuthiite riu itatu ino riu ya haha project iri roretio na guku ni no njuge ni paramount na inegene no regirie cioneke tondu riria inegene ri kinya ndona ka batari kuhira hia kugu na maundu mega me ku nyumba no mage kuoneka na nyingeciria it's high time korona ni njuragio ri igugati andu macoke haria magomano manjira na nikio ndoroiga njungwa ya andu a Mount Kenya na muthamaki wa bururi kana deputy ho kana ndariho ndirakwira ni kindu kia bata muno koguo munene wa bururi kunina haro icio othe no kugia na kamweke tu kunanira njungwa tondu andu areke ngure mutekwaranire nao ndungi control na ndungi ma control inegene ndungigiria njogu taru nie ndigigiria mubunge wako nathia kagambe gwake ndigigiria uri ungi akagambe gwake no korona mainanire njungwa ha na munene uguo marani na tugwithanie ati tutigucoka kuigua maundu macio ri nie ngicoka gukuigua no menye na ndukinyitagira guku na hihi wina rwaku rwa kando wina maundu maku mangi no ni ndirakwira nima uhoro wa ma angikorwo gwi kindu kigiritie tucokane hamwe ni gukorwo kwina timu igiri ku Mount Kenya urona timu imwe retu abio ni ya munene na timu othe ino ra munene ni ati yukagira tu okukiria munini wake mahiga o muthenya no ri he timu ingi nayo igeragia kurehe munene hamwe na munini wake ni timu igeragia kurehe munene na timu wake acio ni tuga ni Jubilee to Jubilee ndikire tigiato kimwe Jubilee ni combined ati ni timu ya Jubilee at the president is the party leader of the party and the deputy is the deputy leader of the party na tothe hira kire hale iguru ri uria structure hano muthe njogu kana tukwara kapsi kwenda we have the president na unity yo ina deputy president kugo tugwika atia agoro ni ndonekana na unity no etagwo deputy ni ndire mwega kugo deputy wa iri korwo akiri Kenya kana akayugo deputy utari bururi yo kugo akoro ke watho hau ri then there is a problem tondu ndungijira ati riu rire wanyona nake ati ni kuhitia hititie thina iguru ngiagire gwika atia na mundu ni ta imagine ngiuka deputy ni akagwa kwana ni atirwo ni kanitha ni etikira guka riu ni na ni ndihe mihango nyumagare gwakwa thie ndimweherere turana ni mbica iriku njogu iyo mbica ndingicina koguo mucii witu niguo wina problem nitucokie mucii witu hamwe nyumba itu icoke kimwe na nigetha biu agikorwo kwina undu ugikinya handu ati ati ni undu utangihota gukuya na control any longer ni agikorwo deputy president ni anogetie muthamaki wa bururi biu uria perception ironeka to need you can go gora yake hana ni wega tu agia uroge mundu ni anogetie ri ni rucio ona ndunginyana tu hamwe tondu ndamenya onake matira no taru ndungijira ati muthamaki wa bururi ni matinda na deputy wake umuthi rucio ni ndamona me hamwe ni ndamona me hamwe no ni muru ni ati nake riu hau njogu ni ndatukanirwo na ni ngurigwo nguthie naku itondu angorwo riria muthamaki wa bururi mena deputy gutire haro na no ni ndi nake ni kwina haro ni thina tondu ni ndi handu ingienda kukwira njogu ati kwi handu ati tungirugama tuge ati mundu wa Central Region ati ni aregete guthie kinya cikaro ati kana president ena event ati ukauga ni ku boycott ndire ndirona hau na gutiri mundu ukinye telefone yo na gugathina kara kehotikane ne njogu ni kanini muno na gatigeni no ni andu eri ona bemwe problem ya Jubilee na ya president na Mheshimiwa Ruto ni Raila ungena kumenya ni Raila ri na ne wega ngure ni Raila ri before handshake gutiare jatukano kana inegene riria riku umuthi no thutha wa handshake
nä ndirikanaga mũgambo wa Raila oigire atĩrĩrĩ tondũ thutha wa handshake rĩ niĩ ngwĩraga Njogu nĩ twacokire tũgĩthondekerwo mũcemanio tũgĩtwo mũcemanio nĩ deputy president gwake Karen na twĩtire 17 members of Nairobi county na members ya ODM othe makĩbanga tũthiĩ mũcemanio macokagĩrio njĩra atĩ mimi sina hatuna handshake na deputy handshake yangu na namba moja koguo njatũkana yokeire oha aikorwo abunge kinya from that beginning ati ni macokithio matigathiĩ kwa deputy president koguo nĩ kuona handshake ndĩarĩ complete koguo njuga handshake ya kĩrĩa andũ aya tondũ ndĩarĩ ya nyũmba ng'ima ya Jubilee tokoro yarĩ ya nyũmba ya Jubilee ũndũ ũcio tũngĩadoptire ithuothe ona mũgeni atũadopt ithuothe tũthonge njĩra ĩmwe no gũtigwo gwathire right from the beginning andũ matigirwo atĩ nĩhakonania biũ nĩ harĩ kĩndũ gĩacirirĩrwo na gĩcirirĩrwo Ruto ti wakĩo no thĩna wambĩrĩirie shida ilianza hapo na rĩu rĩ thĩna ũcio ndũngĩthira no ninirwo no mũnene nacoka harĩa hatirĩ handũ mũnene hataki tondũ mũnene ũyũ thiri yake na handshake tũtakiũĩ yes BBI ũkuga tarĩu kũrio rĩu woni waku ũrĩa umĩte ngoro-inĩ tũmĩnyite ĩrĩa ya Bomas na tũrũmie yo kana tweterere ĩno ĩngĩ ĩgũka na BBI rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ mũtaratara wa kũhĩnga na kwa gũcambicũra ũtongoria angĩkorwo Ruto nĩ agatuĩka president mbere nene reke njuge ndikwenda kuga atĩ nĩ gũcambicũra tondũ ona thutha wa Ruto Kenya no ĩgathiĩ na mbere tondũ Ruto tamu angĩathana atĩkĩrio nĩ aba Kenya nĩ katiba na Kenya tondũ Akenya matakwete approve ũndũ ũrĩkũ ndũngĩthiĩ ona ũngĩenda gĩtĩ na nĩkĩo rĩra tũraga gĩcaragia na gĩtionekaga koguo ngauga tũtingĩbanga ũndũ na kĩndũ gĩtagwo interim time atĩ kahinda gaka ka mĩaka 5 kana 10 tũkũbangĩre we tũthondeke gatiba tũmĩcenjie purposely nĩgetha ĩkorwo atĩ nĩra conditioned nĩ wega kũrora posterity atĩ bũrũri ũyũ thutha wa mĩaka igana rĩmwe kana magana merĩ koguo rĩ tũngĩrora atĩ tondũ Ruto nĩ agoka rũcio athane na tũtikwendaga athana mahinya ĩrĩrĩa Ruto agakĩehera tondũ ndegũtũra Kenya gathiĩ atĩa kuma hau tũgacoka ningĩ BBI ĩngĩ nĩgetha tũcokie mahinya kwĩ president koguo nĩ tũtige kũrora maũndũ na individuality ke tũrore maũndũ in holistically na tũrore maũndũ in posterity nĩgetha tũtiga make any brother na mbere ũndũ ũrĩa ũngĩhota kuongerera nĩ kuga atĩrĩrĩ BBI ĩyo woria nĩ kenjuge atĩ ti kuga atĩ BBI ĩno ĩrathiĩ maoni marathiĩ makĩoyagwo hinda ya kerĩ nĩ timu ĩno ya team of this expert ĩrarehirwo kũnganĩra ĩratukanio na timu ĩrarĩ ya building bridges gũtirĩ mahĩtia ma kuongerera kĩndũ no reke gũtigatuĩke gwĩ kĩndũ kĩbange ill motive kĩndũ deliberately kĩbangĩtwo gĩgacinikwo tondũ reke ngũre Njogu it will be big no koguo handũ ha gũta wĩra ũyũ wothe tũkatuĩka ingĩ twambĩrĩrie gũteng'erania na president na Raila me mwena ũmwe na ithuĩ twĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũkĩrega na reke ngũre noguo gwaikara Njogu hatigathiĩ shortcut tondũ gũtirĩ mũndũ ũkandacimisha twĩre atĩ Wanjikũ beba hii mzigo kwa nguvu niĩ ndĩrakũra harĩa ndona ũgwati nĩ rĩrĩa twambĩrĩrie kuona mũndũ ũmwe akiuga atĩ nikisema nimesema hiyo kiboko tũtigũtwarwo nakĩo na nĩ wega niĩ ngĩrĩkĩrire ngwĩre Njogu atĩrĩrĩ the president of this country niĩ ndĩreciragia he means well in this no rĩu rĩ nĩwe ona ũhoti wa control mũndũ ũrĩa mũratawe na matamu acio arenda gũtũtwara namo matamu no yo ngĩ control no nĩ wega gũkwĩra Njogu atĩ nĩ kũrĩ indo irĩkĩrwo thĩinĩ wa BBI ĩno ĩroka tuge no no BBI ĩkĩererezo ĩrĩa twĩnayo as it is korwo nĩyo tũrwo adopt ũguo ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũtetĩkĩrĩte ũmũthĩ tondũ ndĩrĩ kĩndũ ihithĩire mũndũ na kĩrĩa BBI ĩno ĩtarehire kĩarĩ kĩbange gĩkĩeherio ũmenye that tire yarĩ predicted harĩa mbere it was shelved nĩ kweherio heragio executive prime minister arĩ ho proposal thĩinĩ wa the first BBI ĩkĩeherio koguo angĩkorwo mũgũciniki mũtwĩre nĩ Wanjikũ waiga hau mũtigatweterere hau tũgũcemania bato ya kugaca tondũ gũtirĩ kĩndũ tũrĩrĩa kĩa hinya deep inside ourselves as Kenyans nĩ tũrabatara referendum niĩ Njogu ũngĩnjũria no ngwĩre
the solution is not referendum. Todo kinya thaa ici rĩ, kuna vipengele za katiba hii mpya tutari turarutithia wira na tutoya atiriri cio ciarutithio wira ri cina mihinga koguo riria cigatuika cina mihinga tariu horo wa kugana migunda kinya gacunji ka mugunda kagire ukorwo akihotetwo kaigana quota kana nuthu quota tutire twariria nyamu icio tutwatukie mawatho macio na ni mawatho magatuika tedious korwo biu twina bata na bururi uyu tungiamba gutigirira constitution ino itu ni amba ya adopt na kiria giothe predicted ni giatuika implemented nigetha ke implementwo kiria tukona ni muhinga giothe tutware referendum tucenjie referendum mwimwe tugika referendum thutha wa miaka 5 kana 10 bwana Njogu koguo first and foremost my proposal is ni twambe to implement constitution holistically yothe twambe yari twawirikia kumu implement tumehe kahinda tungiuga tumehe either 10 years or 15 years kiria tukuna ni kirahinya kiratu kiarari tuge riu giki giothe ni tweherie ni tugituma referendum riu ni tweherere nu tutitura ogwakia tugatura gacunji ka gatiba ogwakia ningi tugatura gacunji ka gatiba na hari undu mwengirikiriria ni nguga ni njui mundu uria witu wa irie ni ria thamaki ndakanyotoka angikorwo tiwe uragaya irio na reke ngwire angikorwo no uratutwarire constitution ino aratutindikire Kibaki na no aratumire tukorwo nayo na no watumite we ngigwe yamba macina icio ingi na we no arauga ningi ni njaga na riu ningi watura ningi no watura ningi ningi tucenjie riu nie nguga ni wega nake tuhe break tondu tugitigigiturwo hindi ciothe twe matamu-ini ma gatiba bururi uyu reke twike maundu mangi ma bata ma gwaka tutie gukora ogwakia katiba ogwakia katiba ogwakia katiba Njogu ni nguga hau andu akenya reke maheo break hanini na ngirikirire utikirie njugi atiriri utahotagwo ndahotanaga koguo ri ni tugucenjie kinya nyamu no yetu nyamu gwitwo electoral commission ni twacenjirie ya Isaac ni kirama ya Raila na gicenjio yarutirwo tari thiku cia ndiku ino nge no ni kuingatwo riu itarikia ona twoka ni tugwikira ya gatatu no reke ngwire aikuru ni Kenya mariuga sha moiga shatiga gwaku iganagira yes thank you muno asante sana gwendete tondu ugwetaga uria ndeto ikarite Njogu twakwaria horo wa mari ugakiaria ndukaririo matuini no haririo gukumurwario ni ngatho muno mheshimiwa God bless you thank you